Of this great county. Wabici-inĩ cia gavana mwena wa Ol Kalou nĩkuo gĩkundi kĩa aruti wĩra kuma honge-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ ya kaunti makũgomanĩte itanya-inĩ rĩa kũheo marũa ma kũhaimbio ngathĩ amu makoretwo gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraihu. And revenue. Tricia. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, gavana Kĩarie Badilisha nĩatũgĩrĩtie wĩrutĩri wao harĩ mĩhang'o ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũkũria kaunti ĩno, kũrĩa augĩte thirikari yake ĩrĩ na mũtaratara ya kũhaimbia ngathĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa aruti wĩra. Atĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ wa aruti a wĩra aitũ a Nyandarua othe kũrĩa guothe marĩ, arĩa marutaga wĩra gũkũ headquarter na arĩa marutaga kũrĩa sub county na arimũ aitũ kuma macukuru-inĩ, nĩ tondũ rĩu Nyandarua nĩ ĩkinyũkĩtie ikinya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa kũhakikisha manifesto ĩno ya Badilisha kana change manifesto ĩrĩa yarĩ yathondeketwo nĩ ũndũ wa kuoya maica ma andũ a Nyandarua nĩ ĩraruta wĩra. Gavana Badilisha nĩatũgĩrĩtie arutani a natharĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wao matagũkua ngoro thengia wa moritũ matiganĩte, kũrĩa okĩrĩire atongoria amwe arĩa makoretwo makĩmũhũra nĩ ũndũ wa mũtaratara wake wa wandĩkani na kwambatĩria andũ ngathĩ. Nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka policy, nĩ tũgũthondekete budget, ũguo kwanjia January ĩno ĩroka, God willing, program itũ ya Nyandarua Uji program harĩ ciana citũ cia ECD nĩ ĩgakorwo ĩkĩanjĩrĩria harĩ macukuru maitũ mothe ma Nyandarua nĩgetha ciana na arimũ mahote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Spika wa mbunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo hamwe na maabithaa anene thirikari-inĩ mahinyĩrĩirie aruti wĩra ya gũtuĩka kĩonereria kĩega mawĩra-inĩ mao, gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete hamwe na kũnyitĩrĩra thirikari nĩgetha kaunti ĩno ĩhote gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. When rating the developmental record of any serving officer, and in this case the governor, the speaker, or any other elected leader, there are some things that you may not be able to see. And I take a case study of JM Kariuki Hospital. Too much money has been committed by the governor. Too much money to complete that project. For those who understand construction as simple as this, structure means nothing, but finishing means everything. So I wish to confirm that a lot has been done. A lot has been done. And let us continue supporting the current administration. Sindio? Maabithaa rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti morĩtio kwarĩra mĩtaratara mĩega makĩria nĩguo kwandandũra mũigana wa magoti marĩa thirikari ya kaunti yũnganagia. As we move forward, we have 1 year and almost 8 months for us to come back to the people of Nyandarua to ask them for another term. They will look at the work that we have done, and those achievements must be brought on the table by all of us as a team. All of us. Tutafanya hivyo zote ndugu zanguni. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.